wewe umeweza kurukita kindu kiu tugutura na ruo ruru nginya riawa twamwe gitio mugutura guku mutanyariraga ri ngari cia manuwa apoti yewa awowe na mugunda haha uyu ni arite mbeca na mugunda no guku muturaga mugaga andu aitu akorwo kwa makuru wewe ndeko ciana iria njokete we Rahabu Njeri Mwangi ni arakwire cugua marakwire manjiraga atia Karanja Sera ni oregire na mbeca citu akoro na mwena wira ucio we maitu we uri umwe ndathina nao mubu nema akoro makwite makinya maigana rimwe riu magacoka makaurithania makeronekanio kiaregaga no uma ni Sera Kimani tugutura na ruo ruru nginya ri ithuĩ tuturite na cira wa mugunda uri akoro makuturite na ruo ni turaigua ni turaigua ruo uguoretekera kwake hara murimo harike tukote firi acha gutire kurika muingi sawa rekeinde murie atiriri kwanjiria thirikari nene nginya thi macinani ri ni kuri watho na ni kuri aria mauthondekaga na ni bunge kana ona igoti-ini kiuria giakwa ni giki muingi witu no wahatukirie indo ciao tondu 98% ithio twe thiini wa resettlement no mugunda witu ukigia na dispute haya aria matigarire guku ni maheirwo mbeca 200,000 ni ndirari uguo riu yigite kiuria giakwa ni giki akorwo cio undu ni makuaga na ni makwite ingi makinjuria Karanja mugire mututunye mbeca tondu ndi mubundiri tareke tuigue na maretwa mao me haha ari othe manekeregio mbeca ciao cieke ati riu ngwendaga kuria atiriri undu ni uroga tuneo haria ri tukuneo haria muthie na mbere o uguo mutunyanyacaga guku gukomborithia migunda ino na kunia nene mbeca muture murimaga ika 60 andu 12 Karanja oragethie ndona no maraga tumuorie nginya ciuria o wenyewe njuria nie ndigukuria